Cikĩ request iria gũtũma ngoro ikĩhorere na ũigue maũndũ ti ta moru. Okay, reke tũrĩkĩrĩrie mũheshimiwa nĩ tondũ o tũguo tũrĩ wakiri kwĩna special sitting ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ, ambunge nĩ maretwo na ciakinya nĩ rĩu atĩrĩrĩ, mahota kũnengerwo rĩtwa ũmũthĩ na mathuthurie mũndũ ũcio oro ũmũthĩ, ehĩtithio mũthenya wa rũciũ. Then igoti-inĩ rĩ, ndũkuona tũgũkorwo twĩ late atĩ ndigiji agakorwo akĩbaitia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, gĩtherie irĩtwa rĩakwa ĩgakorwo ira of already kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Sonko rĩ, gĩake kĩoirwo na mathaa na ndahotire gũkĩona rĩngĩ. Ndũkuona ta tũgũthiĩ gacĩra oro kau na deputy former akorwo rĩngĩ atekũrũmbũiyo nĩ igoti? Wa mbere, kũringana na katiba itũ, nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũrũmĩrĩra kana kũgeria kũgĩa na kĩhoto gĩake na mũtaratara ũrĩa wothe wagĩrĩire, na ngwĩciria kĩhoto gĩake kuma kwĩ mbunge gwa gwĩ senate, ona ngwĩciria nĩonete ndanakinyanĩrio kĩhoto gĩake. Koguo kĩrĩa kĩngĩ angĩthiĩ kwetha gũci kĩhoto nĩ kũrĩ igoti-inĩ. Kĩũria gĩakwa no kĩo ngũria, tondũ akiri haha nĩegũtũtaũrĩra, nĩegũtũtaũra, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũtaũri wa mawatho. Ndĩ mũthondeki wa mawatho, no ndirĩ mũtaũri wa mawatho. Ĩtagwo constitutional, ĩtagwo interpretation ya constitution na watho. Wa mbere, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩtwa rĩngĩheanwo ĩ na gũthuranwo ĩ, IEBC ĩho ya kũ verify ũhoro wa rĩtwa rĩu na mĩtaratara? Wa kerĩ, nĩ gũkorwo kunĩtwo watho. Kĩũria kĩngĩ ngĩyũria na ihenya mũno, kama mbunge kambunge ĩramenyete nĩ ĩrainũka, maretia kamũira ona senate ĩtuĩte gĩikaro kĩa ũmũthĩ. Na kĩũria nĩ kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩhangĩkorwo senate nĩ ĩngĩraugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mahĩtia ekĩte, gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩngiuma na bata ũrĩkũ? So hena ciũria igũthiĩ na mbere. Wa mũico, wa gatatũ, nĩ ũhoro wa igoti. Igoti kũregana kũnengera Rigiji kũrũgamia either mbunge kana senate, hakwa niĩ ndonire nĩ ĩraheanire mweke wa akenya kũmenya maũndũ maingĩ matangĩramenyire hangĩrarũgamirio. Koguo o ndagĩka ĩno, mũkenya wothe harĩa arũgamĩte, either e kũrĩa bũrũri wa nanja kana e gũkũ, kana nĩ wa kĩrĩma kana twa kĩrĩma, nĩ arathomire. Actually, ithuothe thĩinĩ wa Kenya na thĩ tũrarĩ thukuru ya rũ ithuĩ no gũthoma, ũyũ arauga atĩa, ũyũ arauga atĩa. Kĩrĩa gĩgũkorwo kĩna mahĩtia nĩ timeline ya igoti. O ta ũrĩa presidential petition yũkaga ũkona nĩ athikĩrĩrio na ndukũ 7 ĩ, nĩ ihoya rĩakwa magacira mothe marĩa megũkorwo me Kenya mangĩcokanĩrĩrio, tũkorwo nĩ tũrehera thĩinĩ wa ciaca ici within a short time, ona kũrĩ ndukũ 7 tũrĩkie, tondũ nginya majaji maya nĩ marathikagĩrĩria ma TV-inĩ kuma president, deputy president, kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo pressure, agĩta maũndũ mohoro, onao majaji arĩa matimenya cira nĩ woka nĩ mathikagĩrĩria. We nĩ wathikagĩrĩria, inyuĩ mwana wĩra mũnene mũno gũthiĩ kũthikia mũkamũria ciũria na maũndũ mothe matikana mbere. Koguo nĩkĩo ingiuga nĩ atĩ, wa mbere, igoti rĩgũkorwo na wĩra mũnene mũno wa gwĩka ũndũ ũcio. Wa kerĩ na wa mũico, hena igoti rĩtagwo rĩa Wanjikũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we wetereire Wanjikũ agagũtuĩra cira ũrĩkũ? Tondũ Wanjikũ rĩu hinya wake ũtigĩte 2027. No thĩinĩ wa katiba ĩyo, ndiũkũhenia na nĩ ngũkwĩra ũrende, kwĩna kũndũ njũĩ icigo imwe cia mbunge ciambĩrĩirie kuoya cigini cia gwĩta ambunge yao, no rĩu no igua twekirwo siasa kamũira siasa cikinyĩte. No ũngĩrora mathĩna maya mothe, siasa ya 2027 nĩ ndĩku. Rĩu tũraria ũhoro wa siasa cia 2032. Kenya tũkorwo twĩ mbere na mĩaka 10 andũ gũkorwo tũgĩka maũndũ magĩrĩire. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuga atĩ niĩ njũĩ thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ, na nĩ ihoya rĩakwa kĩrĩma harĩa kĩarũma atongoria othe a makanitha, professionals, ateti othe, rekei tũcoke ndundu. Rekei twĩbange ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ ta county government, ithuĩ twĩ chonjo, nĩ twaruta wĩra witũ wa Murang'a, nĩ tũreka maũndũ marĩa tũreka. Na ũngĩnjĩtĩkĩria, no kuga atĩ nĩ ndĩrahoera kana hena athuri erĩ a bata mahurũkĩte. He mũthuri wĩtagwo Ngigĩ wa Ngũgĩ wa Ngũkũ, wa Ngũgũ wa Ngigĩ, wa Ngũkũ wa harĩa Gĩthembe. Mathiko make nĩ ma rũciũ, na nĩ kwĩhoya nĩ pole kwa family ĩyo, tondũ nĩ mũrata, nĩ ithe wa mwanake twathomaga nake, na mũthuri ũyũ wĩtwo Ngigĩ wa Kahiti. No njuge atĩ niĩ nyendete andũ a Kahumbu, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra. Ihoya rĩakwa, ũrũmwe wa kĩrĩma ũthiĩ na mbere na ũiru wothe wa mũgĩkũyũ twambe tũnine, tũkĩmenagwo tũtikemene, tondũ hinya witũ nĩ ndũgũ itũ tũraringwo na twathiĩ na mbere. No ngĩrĩkĩria, ũmenye atĩrĩrĩ, reshuffle ya cabinet nĩ ĩroka, ma PS nĩ mekũinũka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ũrathiĩ atĩa? Ngai nyaga. Tũkĩrĩkĩrĩria, karibu karĩa gaitũ tũkwambĩrĩria nako. Tũkĩhingia ũhoro. Mũthuri ti Karanja, kũratuĩka mambo bado nĩ tondũ kũratuĩka thengia ya gĩtĩ gũkorwo nĩ kĩroga kwanyu Mũrang'a, ngĩigua rĩ nĩ atĩ kũratuĩka kwĩna reshuffle nyingĩ gwĩkwo toguo Mũhesh aroiga. Ona mheshimiwa wa kĩharũ gwitũ ndĩraigua atĩ kau akoretwo nako nĩ karathiĩ. Okay, ndikĩũĩ ndiũĩ gĩkĩrĩtwo mũkonde, no nĩ atĩ future ya Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa siasa cia Kenya ũrona ĩhana atĩa? No nyambe njuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu kĩratuĩka atĩ no gĩũke Mũrang'a rĩ, kana gĩũke kwĩ angĩgĩtunywo Riggy G rĩ, ũcio enda gĩtĩ kĩu gĩũke rĩ, no gĩũke kwao. Ndikuga gĩũke ndikarie ũru ngĩtuge no gĩtirĩ, tũtirĩ Mũgĩkũyũ ũrenda gĩtĩ, nĩ maheo kũ Western Kenya, gũtirĩ, tũtirakĩenda, tũgũka gũkĩoya hĩndĩ mahinda magĩrĩire. Na tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau rĩ, nĩ tũkarũa hĩndĩ ĩyo, maheane kũrĩa makũheana, ona Kalonzo eho kana Mudavadi. No ũrĩa ũretua atĩ aracaria gĩtĩ gĩũke kĩa kwa Mũgĩkũyũ, tũtirenda gĩtĩ kĩu gĩatunywo Riggy G rĩ, tũtigũkĩenda. He mwĩroreri wanjũria atĩrĩrĩ, Ndĩrona atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kwĩ mũroreri, tondũ ndĩrona nyamũ ngwĩciria nĩ Amos Kuria, I think I'm correct, akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrĩha mathirĩ. Nĩ twarĩhire thirĩ wa Uhuru wa ya mũndũ gwĩtwo William Ruto, na ũguo kwĩna gathirĩ ga mũndũ gwĩtwo Kindiki, nĩ mwagĩrĩirwo kwamba gũkarĩha. Ũndũ wa mbere no ngwĩre clear rĩrĩ, Kindiki ti Mũgĩkũyũ. Reke twarie na Gĩkũyũ tũgĩtara, reke ngũrĩo tũtaraga Gĩkũyũ gema, tuge gĩtarũ nĩ Gĩkũyũ, Embu na Meru, nĩ kĩĩ gatagatĩ? Nyũmba ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ moke na hĩndĩ ĩyo geta Kindiki harie Gĩkũyũ, nĩ ũkamenya nĩ Mũgĩkũyũ, arie kĩnyamũ kĩngĩ ũkamenya nĩ Mũmĩrũ. Okorwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũ, na nĩ Gĩkũyũ gĩkinyĩte ha. Wa mũico rĩ, he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, ngwĩciria nyuma ndagĩka 5, ngwĩciria njarĩtie 2. He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, ĩhi William Ruto rĩ, no mũhonoku? Ndũĩ he maũndũ wĩkagwo, tondũ rĩrĩ korwo no mũhonoku rĩ, he ũrĩa mũndũ mũhonoku ekaga maũndũ. Ũgĩcokia kĩu gĩa kũhonoka rĩ, ũrona tarĩ kĩĩ gĩtũmĩte akire? No ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa augire nĩwe wamũcagũrire nĩgetha atuĩke deputy wake, no nginya ũmũthĩ ndarauga kaũndũ. Ndĩronire Kimani wa Ngũnjiri makĩrĩrĩra thibitarĩ, Kimani wa Ngũnjiri mũthuri akĩrĩrĩra thibitarĩ, akaga nginya kũhota, akoria mũndũ ũgĩtwo Malala, akoria kaĩ president wĩkũ, nĩ kĩĩ kĩũru? Ĩyo rĩ nĩ siasa harĩa marabanga, ndũĩ ngwĩciria hierarchy ya president rĩ, he arĩa mabangaga cira ũgatuĩka rĩu nyamba tũkitikĩre nayo ũgũtinda ũkĩnegena nĩ twahĩtie nayo haha mũciĩ. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, wathiĩ ihĩta-inĩ rĩ, ambai mũganĩre ihe kũu muma ihĩta. The moment moka mwaciga metha-inĩ, arĩa nĩ mokaga marĩ aingĩ, na harĩ rĩ ndagĩka ĩno twetereire rĩ, nĩyo Adani ĩrarĩkia wĩra. Baba nĩ akirire na agĩtwe na akĩoe wega. Nĩ moire Adani kĩrĩa thitima nĩ irathire rũciũ rũngĩ tũkĩaria na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaigua university of Nairobi nĩ thiu horera na tũti ndũĩ ndikũkia ndinetwo cira, no icio cio cirathiĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũndũ ũrarĩ mwega Ruto, ngiuga tondũ nĩguo ndũrĩ kana nĩ mũhonoku rĩ, kũrarĩ na PG ya UDA, kũrarĩ na NEC ya UDA, angĩrathiĩ gũcirĩrio handũ harĩkũ? Handũ hau. No tondũ ndarathiĩ gũcirĩrio handũ hau rĩ, hararĩ na kĩndũ arekaga atĩa? Njoke njuke kendĩkie njuge nĩ tũkũhope igoti nĩ rĩoka justice, na Riggy G ndakagwo ũguo agwa eke atĩ agokĩra gwĩka atĩ rũciũ gĩka atĩ na he mũtumia ũkũnjĩte ngeithanie itanauma haha. Maitũ wa mbui harĩa taũni na mbiti harĩa gakĩra mũgeka akũnjĩte nĩ mũgeithie, aikarĩte ndaiguaga wega, no rĩu nĩ ahonahonete, anjĩra no ngeithie. Ndakũgeithia maitũ, ndakũgeithia. Nĩ ageithĩke na mũno. Ndakena mwĩroreri. Tũ Thank you. Wakiri, tũtirĩ na IEBC, twĩna PG ũmũthĩ, ti PG, twĩna special sitting. Special sittings. Bunge nĩ kũratanywo atĩ no rĩtwa no rĩneanwo ũmũthĩ, rĩarĩrĩrio na rĩhĩtũkio, atĩ rũciũ kwĩhĩtithio. Ndiũĩ kana hau nĩ watho, na kũngĩthiĩ ũguo kũgũthiĩ atĩ IEBC role ya ĩna role thĩinĩ wa kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, IEBC ĩkorwo na role handũ harĩa andũ mareka gĩthurano, ĩno nĩ appointment. Ndiũĩ, what is your view? Ona atacokia ũngĩ angĩenda tũcokanie na kĩũria atĩrĩrĩ, ĩgũgĩtuĩka nĩ ona weekend ĩno nĩ kwahĩtithanio president, deputy president ũngĩ, na rĩu ĩno cira igoti, na igoti rĩtue atĩ nĩ Riggy G. Hathio kwĩna ma deputy merĩ thĩinĩ wa Hagagĩte political appointee na igoti rĩatua ĩ no nĩ ugire haha ũguo nĩ nĩkĩ nĩ independence ya legislator, legislation, presidency na judiciary. Ũngĩthiĩ atĩa? What is the scenario ũmũthĩ kũhĩtũkio rĩtwa ũigue nĩ gĩetwo special tondũ sitting ya rũciũ Saturday? Tondũ kũramenyeka already rĩ, kũringana na Ah, mĩario heo. ĩrathiĩ na mbere rĩ, ahota kwĩhĩtithio rũciũ. Okay, Ũngĩthiĩ kũgũthiĩ atĩa? atĩa? Na igoti I rĩtue. think ona wagĩrĩirwo ku approach ũhoro na njĩra ya arĩa ambunge arĩa mathukagio nĩ kĩama na mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra nĩgetha manominĩtwo, procedure ya nomination, nĩgetha ũtuĩke nĩ wa submit rĩtwa rĩaku bunge, hena clearances iria wĩnacio, na ĩmwe yayo hena one fundamental institution yugaga atĩ niĩ wakiri Steven nĩ nginyanĩire ikĩro gũ qualify ta deputy president wa Kenya, and no body ĩmwe kana constitutional body ĩmwe ĩna authority ya gwĩka ũguo, tondũ no ĩka gazeti. Niĩ kana mũndũ ũngĩ ta the a new appointee kana new nominated member of parliament kana nominated as deputy president or any other position ira involve those electoral position, na nĩyo the electoral independent body. Na Kenya thaa ici twĩna commission, na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũrorete in a very serious constitutional crisis. Secondly, ambunge aitũ, o ta ũrĩa njugĩte, makoretwo na ũhinga mũingĩ mũno, na I think nĩ maraconfirmire na ma na kĩhoto ũguo akenya maingĩrire mbunge mweri 25 June nĩ mama impeachire. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ malosire legitimacy yao, tondũ ũngĩthikĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa marahũthĩra atĩ to a point atĩ matirenda gũthikĩrĩria kĩhoto kana gũthikĩrĩria nginya woni wa mũingĩ. Tuonire ũrĩa maignoire the views cia Kenya. Secondly, metĩte a special meeting today kũ discuss replacement ya deputy president, na notice ya special meeting ĩraheanirwo before Senate ĩheanĩte kĩrĩa maumĩrĩra mayo. Koguo ĩrakuonithia ĩno ĩrarĩ just a procedure ũrĩa tũra expectaga atĩ ĩyo nĩ ĩyo nĩ acio ti ambunge aitũ, acio makoragwo marĩ aruti a wĩra a Ruto na Next station nĩ executive. Ĩĩ, hatirĩ andũ acio ti ambunge. Tondũ angĩkorwo marĩ ambunge ĩ, mangĩrambire gweterera mone kĩhoto na mathikĩrĩrie o ta ũrĩa ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũtekũmenya kana nĩ ũkuohwo kana nĩ ũkũrekio, ndũngĩthiĩ wanjie atĩ njera yanjie kwĩharĩrĩria ũrĩa gũkũreceive na cira wĩ igoti-inĩ, ĩramenya atĩ nĩ ndĩroka kũu na no ngĩinũke. So ĩrakuonithia ĩno nĩ decision ĩratuĩtwo na ĩratuĩtwo gĩsiasa. No wega nĩ atĩ Kenya nĩ country ĩkontrolagwo nĩ watho na nĩ ĩrĩ gatiba, na magoti maitũ nĩ makoretwo makĩonania nama na kĩhoto. Wĩna hope na igoti ndĩna ma na kĩho ndĩna hope na igoti, tondũ hatirĩ handũ rĩtũ disappointed when it come to kũheana order iria ciagĩrĩire, na nĩ majaji twĩna maingĩ mũno. Koguo wagĩrĩirwo kũmenya hĩndĩ ĩrĩa kũrathio high court, high court ĩkoragwo anywhere, na to mwaka ĩkorwo atĩ nginya nĩ Nairobi, no ũheanwo nginya order kuma Mombatha, tondũ high court nĩ ĩmwe, icio ingĩ nĩ sittings ciĩ distributed. Koguo tũra expect kĩhoto kĩrũgame. Na secondly, mangĩgĩtuĩka nĩ ma proceed, hena cira already wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa gũ stop any appointment kana gazettement ya mũndũ yeyote ta deputy president. Koguo twĩna mana Na ruling ĩyo ndĩarĩ heanwo last okay, just briefly. Ruling ĩyo ndĩarĩ heanwo na ndĩaheanirwo kana ĩyo nayo ĩngĩ delay? Ndienda gå preempt wĩra wa igoti, tondũ okorwo rĩu tũgĩka kĩndũ gĩtagwo sub judice kwarĩrĩria macira marathiĩ na mbere. But the most important thing njũĩ nĩ atĩ, na nĩ tũĩ wega nĩ atĩ gatiba, mĩtaratara ya gatiba ndĩnabuatwo, na nĩ wĩhokeku witũ na nĩ tũrehoka atĩ igoti nĩ rĩgũtilia maanani procedure cia gĩgatiba na iria bunge maflautire, na Kenya mamenye rĩu ngĩaria ta mũkenya na mwana wa Mount Kenya atĩ hau hatirĩ na mbunge meho. Na rĩrĩa mũndũ anyitanĩra atĩ nĩ mwauga nĩ kũhĩta mũrahĩta mũndũ, mũmũhũrĩre mũmugĩrĩirie mũtegũmũthikĩrĩria, wagĩrĩirwo kũmenya. Nĩ ndaiguire Okiya Mtata akĩaria akauga ti atĩ nĩ wendo enaguo mũnene mũno wa deputy president, no hĩndĩ ĩrĩa waugĩrĩria mũndũ ũngĩ akĩkĩrwo injustice, maugaga an injustice somewhere is an injustice everywhere, tondũ kĩhoto kĩu kĩa kandamizwo gĩake rũciũ nĩ gĩaku gĩkahinyĩrĩrio na hatirĩ mũndũ ũgoka gũgũtetera. Koguo nĩ wega ona ĩkorwo deputy president nĩ ũrauga nĩ ahĩtĩtie, angĩkorwo nĩ ũrauga nĩ augire ũhoro wa shareholding, then nĩ kũmaanisha agreement ĩno ĩ then agreement ĩno mwanyitanire nayo na ĩna mũgarũ na gatiba. Mũndũ ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩu araheana uamuzi ta speaker wa Senate, Amason Kingi, gĩtĩ kĩu aheirwo kũringana na shareholding ĩrĩa macainanire nayo thĩinĩ wa coalition agreement. Ti atĩ nĩ qualification arĩ nacio nene mũno. By the way, nĩ kĩama arehire na akĩdeliver kura ciake cia Kilifi, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ekire. Ngwenda kwandĩka ndeke mũtu Maybe one second, second, one second. Kĩrĩa niĩ hakwa ndĩna hope na Riggy G nĩ akũhotana igoti-inĩ rĩ, thĩinĩ wa article amendment, thĩinĩ wa article 145 25C ĩna handũ yandĩkĩte ũhoro wa nĩ abatiĩ gũthondekwo mũswada bunge ya amendment. Tũngĩtua impeachment ya deputy president, hena handũ hena habatiĩ gwĩkwo amendment thĩinĩ wa bunge, na hekwo amendment rĩ, nĩrĩo tũbatiĩ tũcoke kĩ gwĩka impeachment amendment njĩke thĩinĩ wa bunge. Hoguo rĩ, hau hena lapse cia constitution. Na hau nĩho ngwĩciria ndĩrona hena raini njega nĩ tũkũhotana. Nĩguo wakiri njuke harĩ mheshimiwa. I think the biggest challenge nĩ atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩkire ndĩrarĩ very clear, na nĩkĩo ũrona akenya aingĩ mena those concerns. Constitutions na mbunge tondũ nĩ yamenire National Assembly yamenire mĩtaratara ĩkĩanjia kũ involve other constitutional procedure nginya ya kũhe deputy president kanya oke yarie ya kuga nĩ gũthiĩ gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ. No Wanjikũ harĩa hothe arũma, wetha nĩ Gĩthumo, ndĩramathikagĩrĩria nginya TV-inĩ na ona ira na iyo makĩaria, makaheana mawoni kuma Gĩthumo, kuma Turkana, kuma Somali, maheanĩte mũgambo mũna makauga angĩkorwo nĩ marathiĩ mathiĩ othe. Marathiĩ othe, tondũ nĩtũĩ arĩa moragire ciana, nĩtuonire ciana citũ cikĩũragwo Nairobi ĩno, tuonire andũ makĩ-abductwo, tuonire indo cia andũ cigĩthũka, na nĩtũĩ nũ wĩ in charge of the government of Kenya nĩ tiga President Samoei Ruto na ũcio na maũndũ marĩa mothe deputy president eragwo ekĩte, tondũ kũririkana nĩwe principal assistant wa president. Wa president. Thank you. Mwesh, Second ĩmwe. Ũkĩongerera second ĩyo ĩmwe rĩ, gĩtĩ kĩroka kwanyu Mũrang'a. Kwanza ndĩraigua mwĩna kĩo ona nĩ mũramenya. Gĩtĩ gĩtirendekana bau. Ndĩraigua kĩ Mũrang'a. Then arabu rĩ, Mwesh, kũratuĩka one of the ndeto ĩno yambĩrĩirie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z na kũratuĩka deputy nĩ aplayire a very big role thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. Wambe ndirĩ na evidence ya kuga atĩ nĩ atongoretie kana nĩ arĩ kuo, ĩyo ndingĩgũcokeria tondũ kwĩna intelligence yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora maũndũ mothe ĩneane. Wa kerĩ, ũhoro wa gĩtĩ gũka Mũrang'a, ona niĩ hana kũigua rumors ta icio. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, gĩoka gũgũthiĩ atĩa? Icio nĩ tũgweterera ciũke tondũ kũrĩ ona macira goti-inĩ. No kũringana na Wanjikũ, reke tũigue gĩgũthiĩ kũ, tũcire tũkinyĩte ũguo. No kũringana na niĩ nginya ndagĩka ĩno igũrũ no kũigua ũguo ũraigua atĩ nĩ kĩroka Mũrang'a kwĩ mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, icio nĩ kũigua na nĩ ndĩraigua. Ona niĩ tondũ ndĩmũhũrĩire thimũ onake anjĩra no kũigua onake areka atĩa? Araigua. Araigua. No gwakinya date gwatua kwamũrwo, ũkanjĩta haha nĩngakwĩra woni wakwa na kĩgamo kĩa Wanjikũ wa witũ. No mahoya mangĩ ngwĩra ngũrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ihoya rĩakwa kwĩ LSK nĩ morie kũmenya kuona kwĩna thĩna thĩinĩ wa constitution ĩno itũ tiga gwetagĩrĩra macira kũrĩa igoti-inĩ. Ingĩrai ndagĩka tondũ mamenya kwĩna thĩna wa horo wa katiba itũ ĩna crisis, ingĩrai ũguo mũcemanio ũmwe LSK mũthondeke mawatho ma kwambĩrĩria impeachment na kũthondeka watho gũteithĩrĩria ndagĩka ĩno nĩguo tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo referendum ya katiba. Tũtigatĩre hau tũke ningĩ kũria Wanjikũ kĩ tũthondeke mawatho moke harĩa magĩrĩire. Na mũico mũgĩkagĩa na ndethi ta ĩno, mũgatuĩka na ithuĩ special sitting tũkorwo kĩrabu mathaa tondũ tũtikĩnyitĩte ũhoro. Ndereti nĩ ĩrathiĩ. Kĩrĩa kĩrathi kĩa Mũrang'a hothe. Ĩmang'ana ingĩ Ithuĩ tofauti. Kang'ata aragwetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ũngĩrora thĩinĩ wa gavana ciothe for the 47, mũndũ atongoria nũ? Nĩ Kang'ata. Nĩ Kang'ata nĩwe namba ĩmwe. Tũkamũnyita ithuĩ ta ma MCA. Koguo kĩũria kĩu rĩ, ona ũngĩnjĩra ĩ, ndingĩhota gũgũcokia atĩa, tondũ nĩ tũbatara gũtaũra makĩria. Aya, Koguo thank you. mwana ithuĩ twĩ thayũ, MCA itũ me thayũ, andũ moke kĩndũ gĩtagwo benchmarking Mũrang'a. Na gavana witũ ĩ, no ndĩmwĩre maũndũ merĩ. Opportunity ĩngĩũka nĩ egwĩbanga, no athikĩrĩrie andũ na ngoro yake. Nambe athikĩrĩrie andũ a Mũrang'a. Thikĩrĩrie ground. Aya. Nĩ kwa gĩthikĩrie ground. Nĩ athikĩrĩrie andũ a Atĩrĩrĩ, Mũrang'a. niĩ rĩa mũico biũ nĩ ngũhoya Nĩ gũtea gũtea. Andũ othe a Mount Kenya harĩa nyũmba itũ ya rũma, either nĩ makanitha kana nĩ kĩrĩa nĩ professional, reke tũcokanĩrĩre, twaranĩrie, tũthondeke na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩgathiĩ thabarĩ ĩngĩ tũthiĩ na kĩama. Thank you. Ngatho cia mwanya iria rĩtĩtagĩra mũthamaki nĩ ithaa rĩa nonsense no mĩatũ tirĩ kairĩtu gaka. Twĩna ndukũ igĩrĩ tũtakĩarĩga kararĩ kũrĩa thĩinĩ wa Senate gatwĩre atĩa karekaga. Chemba nĩ aroria rwĩmbo rũrũ rwa Ngai mwega ũyũ mũtangĩri wa ita nĩ tũkũheo tondũ ruo rwĩ harĩa. DJ Blue e thĩinĩ wa studio nake Nonsizi e thĩinĩ wa studio. Nĩ ndĩrenda kũnengereria mwaro ũyũ na nĩgetha makorwo magĩgĩthiĩ na mbere. Ndeto icio Riggy G no tũgũciaria, reke tũtere tuone ũrĩa magoti-inĩ ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩikara mũthenya wa ũmũthĩ na tũigue kana kwĩ orders igũkorwo.